Ukifika pale maeneo ya Thompson Falls, hauwezi kuwa na wasiwasi wowote pale. Yeah. Na onjoria kirurumo-inĩ kĩa Nyahururu kũgetha na mambura agendi magĩkinya kuona mwago wa kĩrurumo kĩu. Merry, Merry, Merry Christmas. Mwihoko witũ rĩrĩ cierekeire kwĩhara wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na atĩ thigũkũ yaku ya Christmas nĩ ũkũngũĩire na endwa aku, arata, mwarĩanĩra, mwanyuanĩra marĩ mambura ma thigũkũ ya Christmas marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere magĩitĩkĩrĩra nginya mambura ma thigũkũ ya mwaka mwerũ. Ona gũtuĩka ona ithuĩ gũkũ nĩ tũrĩanĩire kanyamũ kanini, no tũrathiĩ na mbere na gũkũmathĩra nĩgetha tũkũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka icigo-inĩ itiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ wa Christmas. Tũkĩanjĩrĩria kanitha wa Gatoreki nĩ ũrĩtie President William Ruto atigithie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria rĩu cingĩhĩte gũkũ bũrũri-inĩ ikirongoreria andũ ethĩ arĩa mena mĩrũgamo ngũrani na maũndũ marĩa thirikari ĩratwarithia na mbere igongona-inĩ rĩa mitha ya thigũkũ ya Christmas kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ. Athikabu a kanitha ũyũ marauga atĩ nĩ gũcokia bũrũri makinya maingĩ na thutha kuona Akenya nĩ mahetwo hinya wa kwĩyaria na kũruta atongoria matiganĩte mahĩtia. Werũ wa Nyambura no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Christmas mwaka ũyũ ũcuhĩrĩirwo nĩ gĩtangĩko kĩa ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre na maithori ma ũnyitani mĩgwate mũthenya barigici, na rĩrĩ thirikari ĩtarĩ ĩraruta macokio mangĩhoreria ngoro cia Akenya makĩria ũnyitani-inĩ wa mĩgwate. Rĩu kanitha ũrenda President William Ruto atacũkie makinya ma naihenya kũhukia waganu ũyũ. For any of those abductions in concealed vehicles or in the shadow of the unknown, only speak of us acting as agents of darkness. Let us act as agents of light. Whoever has wrong, let that person be arrested in daylight. Tunamsihi rais, kama ndiye anajua wanahusika au kama yeyote yule anayenisikiliza wakati huu, it is bringing us back many years before independence. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Eldoret Dominic Kimengich nake augĩte atĩ thirikari ĩramũkĩra mũng'ethanĩro ũrĩa ũramĩrarakia kuma kũrĩ Akenya nĩ kwaga kũrũnga mũtaratara wa kũmatarĩria mĩbango ĩrĩa ĩratwarithio na mbere na matanya mayo. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kapsabet Ndagĩtarĩ Paul Korir ũrĩa ugĩte atĩ thirikari nĩ ĩgwĩte kĩgeranio gĩa gũthomithia Akenya umithio wa mĩbango ĩrĩa ĩrarĩrwo. Because again, without that clarity and that proper communication, people are left in confusion. And even as the Catholic Church, we have been asking, make things very clear. Let it be principal secretaries and the ministers, cabinet secretaries, who are the ones who are taking the responsibility and the trouble to explain to people. So much so that we reserve our president to be the final say. Hata hii ya kuchanja ng'ombe hii. The president now wa mwisho, let the minister of livestock and agriculture atuambie huyu ng'ombe akichanjwa itakuwa namna gani, na waanzie huko ADC ng'ombe ya serikali wachanjwe kwanza, tuangalie miezi miwili mitatu tuone vile inakaa, and then we will agree. Mũthikabu mũnene Anthony Muheria nake arĩ mwena wa Nyĩrĩ anyitĩrĩire atĩ no nginya atongoria maringe mambura-inĩ ma thigũkũ ya Christmas na mambĩrĩrie mwaka mwerũ na rĩthugunda rĩa kũhĩmbĩria wĩnyihia rĩrĩa maratungatĩra Akenya. For all our leaders to learn that we need to calm down, to think of those who are down there, so that indeed, following the example of Jesus Christ, we can raise them up. Kenyans, sometimes we can be very cruel to each other. And I want to say, this is a moment that we have to revisit and review our own relationship with one another so that we may build a country as one, and a country that is based on values. I wish you a Merry Christmas. Mwaka wa 2024 kanitha ũrarutire kayũ kayo karĩa na njĩra nene kararĩ ka gũũkĩrĩra thirikari nĩ kũrĩa ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria Akenya na kũngĩ ũtabania wa tabarĩra ciĩ noti ngiaru iria itarĩ na matanya ma kũguna Akenya ĩndĩ no marima ma ungumania makoretwo makĩenjwo na mũthia-inĩ Akenya makorwo nĩ mabirioni ma mbeca. Kũraya na mũciĩ, Baba Mũtheru nĩaikĩtie rĩtana rĩa gũtigithio gwa itharĩkĩra rĩa bũrũri wa Ukraine nĩ Russia. Agĩtongoria igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica, Pope Francis augĩte atĩ he bata wa mĩario ĩtarĩ na ũcuke ĩtabanio kũnina gĩtangĩko kĩrĩa Ukraine ĩtũngĩtio. Ũtukũ wa ira, Baba Mũtheru nĩ arahingũrire mũrango mũtheru kanitha-inĩ wa St Peters rũri rwa kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa Jubilee, ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga rita rĩmwe o thutha wa mĩaka 25. Makĩria ma etĩkia mirioni 30 rĩu merĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ nginya Vatican kũhĩtũkĩra mũrango-inĩ ũyũ arĩ njĩra ya kũhera mehia mao na kũhoya merũhĩrio ũthingu kũringana na kĩrĩra gĩa kanitha wa Gatoreki. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nake President William Ruto nĩ ũrĩtie Akenya kũgĩa na ũbacĩrĩri mahinda-inĩ marĩa mathiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas na nginya thigũkũ ya mwaka mwerũ ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra gũtirĩ hathara kana nginya mĩtino yoneka mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIC Olpisai thĩinĩ wa kaunti ya Narok, oho no ahinyĩrĩirie bata wa aciari kũmenyerera ciana ciao nĩguo itikaingĩre mũtego-inĩ wa ndawa cia kũrebia na maũndũ mangĩ marĩa mangĩciga hatĩka-inĩ. Wambui wa Macharia hena riboti makĩria ya ndũmĩrĩri itiganĩte iria irekereirio nĩ atongoria mambũra-inĩ maya ma thigũkũ. Kanitha-inĩ wa AIC Olpisai kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo President William Ruto egwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa mambura ma Christmas. Ũmwe wa maũndũ marĩa ahinyĩrĩirie arĩ a Kenya kũgĩa na ũmenyereri mahinda-inĩ maya ma thigũkũ ona gũtigĩrĩra maũndũ marĩa mareka marĩ na ũbacĩrĩri. Tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa. President nĩ orĩtie arĩmi gwĩtĩkĩra mahiũ mao maheo njanjo nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga mahiũ. Tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mazao ambayo inatupatia pesa, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga arĩ kanitha-inĩ wa ACK Bondo nĩ orĩtie thirikari ĩnine kaimana ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ciongererekete na njĩra nene na iria irarongoreria mũno andũ ethĩ. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. Nake spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula na ũrĩa ũgwĩkinyĩtie kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mukwenya kaunti-inĩ ya Bungoma orĩtie kanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtwarithia na mbere bũrũri. What the church does and what the government does is all geared towards improving the lives of the people of this country. So we have no competition between the secular leadership and the church leadership. Mwario ũmwe ũrĩa atongoria aya marũgamĩte naguo arĩ bata wa Akenya gũthingatithia thayũ na ũiguano tũkĩingĩra mwaka-inĩ mwerũ wa 2025. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ ũgĩkinya gatũrũ mũthenya wa ũmũthĩ, mĩhang'o barabara-inĩ yuma mĩingĩ andũ makĩerekera icagi-inĩ itiganĩte gũkũngũĩra na andũ na nginya bamĩrĩ hamwe na arata. Ũkũngũĩri ũtabanĩirio nginya mĩciĩ-inĩ na nyũmba-inĩ itiganĩte kũndũ gwa ikeno kũrĩa ndĩa na mwago nĩcio igũthamakaga na wangĩ ta Kariobangi makĩnyitanĩra gũteithia arunao arĩa magĩthirio gũikarwo nĩ mwaraho ũrĩa wĩrĩga kũhanĩkĩra andũ aingĩ gĩcigo-inĩ kĩu na nyũmba ciao igĩcoka kũmomorwo nĩ thirikari. Meharĩrĩria mĩciĩ-inĩ manjĩrĩirie na ngũgwatũrwo na kũharĩria gĩtharĩ kĩa mĩthemba ngũrani na warume makĩhĩhia cia njino nyunjurĩ wa nyũmba nigetha tukũngũĩre gũciarwo gwa Kristo hamwe nao na mamenye atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na mũhonokia wokire nigetha tutuĩke a kũhonoka a gũkũrwo kuma ũkombo-inĩ. Tumepika pilau, tumepika chapati, tumepika mahamri, tuna nini, tunachinja mbuzi, mapochopocho tele tunayo siku ya leo. Amwe magĩkũngũĩra mĩciĩ-inĩ ya kũramata ciana cia ngoriai na iria itehotete nĩguo nao magane gĩkeno gĩa thigũkũ ya iciarĩro. Na tũkobia tũtũ nĩtuo tũmaririkanagia nĩ mũthenya wa gũ celebrate gũciarwo kwa mwathani wao Jesu Kristo, na wona ũrĩa twĩkĩrĩte maũga gũkũ tũkandekorate nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Kinya ũrĩa marĩa snacks kamũira marĩte lunch nĩ maramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya special. Tũratuire tũtigũthiĩ gĩcagi tuke tunyitanira na ciana ici tondu ona guku gutire na no ta uria tungithire gicagi tu spend na kuu ni undu wa veturu ni undu wa ki na riu ciatukanio kindu kinyingi nyinyi tukona ni wega kuhe ciana ici gia kuria. Guku angi nao magĩkinyia kũrĩa ikeno ikirĩire nĩguo gũtigĩrĩra gĩkeno kĩao nĩ gĩakinyanĩra, ciana ikĩgĩa na mweke wa gũcuha, gwĩthambĩra na gwĩkenera na kũrĩa cebecebe. Mweri 25 December nyenda gũ celebrate na family yakwa twĩ gũkũ ta gũkũ nĩgetha tũkenanĩre niĩ hamwe na family yakwa na mũtumia wakwa. Nĩguo ngũngũĩre o gũkũ ona gũkũ gwĩ kũndũ kwega tũngĩkũngũĩra na tuone nĩ twahota kũrĩa thigũkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nilikuja hapa sababu niliona safari ya kwenda nyumbani ni refu na Januari school fees inahitajika. Nikaona afadhali watoto wakuja wafurahie. Kũrĩ angĩ ta Nairobi Kariobangi marĩanĩire thigũkũ na arĩa matharĩirio mĩciĩ yao nĩ mwaraho ũrĩa wĩrĩga kũgũmĩra bũrũri na angĩ makĩmomorerwo cikaro ciao nĩ thirikari. Ili wasave kidogo, waseme badala ya kwenda holiday, wacha sasa si tujinyime tuende reserve, lakini hii kidogo tuweke, tukusanye, tutafute kidogo watu ambao pia ni less fortunate katika society nao waweze kuwapatia ili sisi wote tuweze kukua tuko na furaha katika msimu huu. No na gukiri uguo mũingĩ no ũrateta nĩ wagi wa mbeca ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, na ũguo marenda o gũcokanĩrĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo magĩthagathaga gũcokia ciana cukuru mwaka ũkĩte, makĩĩhoka mwaka ũkĩte maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Juu na familia nikaona nikuje ni enjoy hapa juu ya majukumu. Nĩ mĩago na ikeno cia gũkũngũĩra mũthĩ wa gũciarwo kwa mũhonokia arĩa matanahota gwĩkinyia icagi-inĩ makĩnyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ciao na ciana ciao gwĩkenia, na maya mothe nĩ kũgacĩrithia mũthenya ũyũ na gũtigĩrĩra nĩ maũkũngũĩra ũrĩa o ũmwe angĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩkwendekithĩria mũthĩ mwega wa gũciarwo kwa mũhonokia. Merry Christmas kuma kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Merry Christmas onawe Charles Gĩkunga. Kũngĩ nakuo rĩrĩ thĩ yothe ĩkũngũĩire mũthĩ wa gũciarwo gwa Kristo. Gĩkeno kĩa mwanya nĩkĩo kĩhumbĩte thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa tũkenge kenda gũciarwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ nĩ atugĩte atumia arĩa matanaheirwo na twana tũtũ. Boni Thuku nĩ aratarĩria. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũmwe gwa kũrĩa aciari kenda makenereire kũgĩa na twana mũthĩ wa kũroka gũkĩa gwa thigũkũ ya Christmas. Nafurahia sana juu ya hii baraka ambayo Mungu amenipea na hii Christmas. Nashukuru sana juu ya Mungu kunilinda nikapata safe, pia wengine wenzangu tukapata safe. Naomba Mungu sana na nasema asanti kwa Mungu juu ya hizi baraka ametupea. Nimeshukuru kwa gavana wetu Anne Waiguru kwa zawadi ametuzawadi siku ya leo, na nimeshukuru sana. Kũringana na ndagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ, ciana 8 cia tũirĩtu hamwe na kahĩĩ kamwe nĩcio iciarirwo mũthenya ũyũ, na ciothe ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Atumia aingĩ nĩ maroka gũciarĩra gũkũ na nĩ tuonete magĩũka marĩa na kwa ũingĩ. Kuma nginya kaunti ingĩ magoka gũkũ gũciarĩra gũkũ, na no ũndũ ũrĩa gavana witũ atũthondekeire maternity itũ na ĩgakorwo ĩ njega, na agakorwo gũtirĩ mũtumia ũkomaga gĩtanda na ũngĩ, makomaga mũndũ gwake gĩtanda mũrwaru ũmwe, na nĩ makenete. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru nĩ atugĩte aciari na iheo oro hamwe na ndũmĩrĩri ya wendi mwega rĩrĩ megũkorwo makĩheo rũtha rwa kũinũka. Twĩ akenu gũkora atĩ twakora staff maitũ me sawa na arwaru na nĩ magĩte ciana wega na nĩ akenu. Koguo on behalf of our governor nĩ twabeana iheo na nĩ mamũkĩra wega, na nĩ tũrenda kwendithĩria aikari a Kirinyaga and Kenya at large a Merry Christmas and a Happy New Year. Rachel Nyaga nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ na arauga atĩ namba ya ciana iria ikoretwo igĩciarĩrwo thibitarĩ-inĩ ũyũ mwerũ nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Maternity ĩno nĩ ĩcokete kũgĩaga atumia arĩa marenda kũgĩra ciana gũkũ makĩongerereka in numbers nginya other wards, inpatients and also outpatient nĩ ũndũ wa the good facilities. Ko gũkũ complex-inĩ ĩno nĩ twokire na new equipment, na gavana witũ agĩcoka akĩandĩka arigitani aingĩ na ndagĩtarĩ aingĩ, koguo gwakorwo kwĩna services improve. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni nĩ riboti ĩyo. Tũkenge tũu tũkũre tũkĩendagwo nĩ andũ ona nginya Ngai. Twamba tũikĩre ũkinya hau tũkinyĩte na twacokereria twĩna riboti makĩria. Twacokereria tũkũmenyithie ũrĩa ũkũngũĩri ũtabanirie icigo-inĩ ingĩ itiganĩte. Nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ na rĩu andũ aingĩ merekeire na gĩkĩro kĩnene icagi-inĩ gũkũngũĩra na endwa ao na nginya arata, gũkũ angĩ nao magĩkinyia kũrĩa ikeno ikirĩire. No ona gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrateta kumana na wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa umanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, noguo amarenda o gũcokanĩria kĩrĩa kĩnini marĩ nakĩo, magĩthagathaga gũcokia ciana thukuru mwaka twerekeire mweri wa mbere. Taũni-inĩ ya Nyahururu, ageni na agendi matũnganĩte kana macemanĩrie kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu, kũrĩa nĩ kĩmwe kĩa igucĩrĩrio cia agendi mwena ũyũ na njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mambura maya. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Peter Mwangi auma mwena ũcio kũrĩa andũ mekinyirie kĩrurumo-inĩ kĩu, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Mũingĩ nĩ hĩndĩ wĩtĩkĩte icagi-inĩ na kũndũ gwa ikeno itanya rĩ gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ na njĩra itiganĩte. Kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ gũtiratĩra agendi arĩa marekinya kwĩrorera kĩrurumo gĩkĩ kĩ ngumo, na ahũri biacara marĩ cemba kũgetha amu kao rĩu nĩ keru. Kũndũ gũkũ kũroka andũ a kũraihu, tondũ ta rĩu nĩ tuma na andũ a Embu haha, nĩ tuma na andũ a Meru, na nĩ tuma na andũ a Nyĩrĩ. Ũguo gũkũ kũroka andũ a mĩhĩrĩga mĩingĩ, andũ a kũraihu. Wona moka tũkona kĩndũ thengia ya kĩrurumo kĩrĩa kĩgucagĩrĩria nĩ kĩrurumo gĩa kwanjia na gũikũrũka thĩ kũrĩa kĩanda, arabu rĩ na gũkũ nĩ kũrĩ njogu na kĩ andũ mathiaga kuona. Tũkĩte kuona gũka gwĩchangamsha ũguo o tũkĩonaga tũkuhĩrĩrie tuone Tom Falls. No ona gũkĩrĩ o ũguo marauga andũ matirekinyia gũkũ kwa ũingĩ ta ũrĩa gũkoragwo na hau kabere. Hihi gĩtũmi nĩ kĩĩ? Tingiuga nĩ kũũru tondũ tũtirakĩaga gĩa kũrĩa, no gũtirĩ na mbeca ta ũrĩa cikoragwo mĩaka ĩyo ĩngĩ, tondũ mĩaka ĩyo ĩngĩ ta thaa ici mũndũ nĩ akoragwo rĩngĩ ona akinyĩtie 2,000. Tũkĩringithania na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, hihi hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ta last year nĩ kwarĩ kwega makĩria, ona rĩu twĩna hope ta kũngĩkorwo gwĩ kwega makĩria. Thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ na ti hanini nĩ mũno, tondũ nĩ ũkuona thogora ũrĩa tũrĩhagia mararĩhia nuthu, rĩu tũramarĩhia nuthu ya mbeca iria tũkoragwo tũkĩrĩhia. Hĩndĩ ĩyo ta thaa ici ta mweri ta ũmũthĩ, thaa ici ta mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ, gũkorwo kũihũrĩte andũ, nona thaa ici gũtirĩ mbeca icio rĩngĩ onakorwo nĩ cia gũchangamka rĩ, icio ciĩ ũretio ũrekio nĩ mbarathi kana kĩ kana kĩ, ici nĩ itironeka. Ĩni no kũgiginyana. No agendi arĩa twaranĩirie nao maugĩte thĩna ũyũ ndũngĩgiria makenerere thigũkũ ĩno, na ũguo magekinyia gũkũ na bamĩrĩ ciao. Tũkire kwĩ-enjoy tondũ mũtũrĩre ũyũ rĩ, maica ti permanent, rĩu twagĩũkaga kwĩ-enjoy ĩni nĩguo tũriganĩrwo nĩ ma stress marĩa mekuo maingĩ ma mũtũrĩre. Tũkĩte gũkũ kujibamba. Tumekuja kujibamba. Mabura me sawa no kung'ang'ana. Reke tuge nĩ ta rĩngĩ uchumi ũrĩa ũkinyĩte kana tũtiramenya nĩkĩ rĩu tondũ ithuĩ tũkoragwo na gũkũ mĩgũnda-inĩ tũtirona andũ a kwenderia okorwo nĩ waru kana mboga mboga kwaca twendagia ciringi 2 unaona mũndũ agokorwo agĩthĩnĩka ta mũndũ ta mũrĩmi akahinyĩrĩrĩka ũguo. Gũkũ ikeno na njĩra cia gũkena no nyingĩ amu kũrĩ na mĩcuha, mbarathi na ngamĩra cia gũkuua andũ na ciana ikagemio nĩ acori mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao. Tũcuhagia ciana tũgacuhia andũ agima ageni a mĩhĩrĩga yothe nĩ tũkoragwo tũmanyitĩte ũgeni mũno gũkũ nĩ tondũ nĩ makoragwo onao makenete na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno makĩria. Wĩra wa gũcora ti mũũru, nĩ ũgũkora mũndũ ndangĩaga twana twake acorete mũthenya wa ũmũthĩ nginya hau tũkinyĩte. Maendo mitũ nĩ tũkũhũre mbica tuone gĩa kũrĩa na ciana tũthomithie ciana. Mwĩhoko ũrĩa andũ aingĩ marĩ naguo nĩ atĩ mwaka ũkĩte maũndũ maya gũcenjia na magĩrĩre. Ona thengia ya moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, andũ aingĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ. Ngĩribota Inooro TV kuma kĩrurumo-inĩ kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia ngĩkwendirĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ ũiyũre nĩ irathimo. Njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ Peter Mwangi nĩ gũtũmanyithia ũrĩa Nyahururu gwatinda. Ĩ hihi nĩ ũrĩ wagera barabara-inĩ ya kuma Rironi gũthiĩ mwena wa Maĩ Mahiũ ũtonyeire harĩa Kamandũra ĩrĩa yũĩkaine ta barabara ya Escarpment? Ĩno nĩ barabara ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ ĩrĩ guoya mũno gũtwarithia ngari gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũgwati wa iharũrũka iria irigicĩirie mĩena yerĩ ya barabara. No ona gũkĩrĩ ũguo, barabara ĩno ningĩ nĩyo ĩrekagĩria athii igucĩrĩrio-inĩ cia agendi ta Masai Mara, kĩrĩma kĩa Longonot na nginya magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩu, na noho kanitha ũrĩa mũnini mũno wa Gatoreki ũkoragwo. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩ acerete barabara-inĩ ĩno na kũmũrĩka guoya na mawega mayo. Itũũra-inĩ rĩa Kamandũra nĩho tũrambĩrĩria icera ritũ rĩa kũmũrĩka mũmbĩre wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Maĩ Mahiũ ĩrĩa yũĩkaine ta barabara ya Escarpment. Yetirwo Escarpment nĩ tondũ barabara ĩno ĩcongetwo rwere-inĩ rwa hũgũrũrũ cia escarpment kana mahiga meigĩte kumana na mũmbĩre wamo na mũikarĩre wamo wa kĩmerera. Arĩ rita rĩa mbere kũmĩgera, guoya ũrĩa ũkanagia na mũmbĩre wa barabara ĩno ũrĩ mũthii kana ndereba ndũngĩwĩtiria kuona mwena ũmwe nĩ mahiga na ũrĩa ũngĩ nĩ kĩhurũrũka, na ũndũ ũrĩa ũhaũraga athii aingĩ nĩ rĩrĩa meka mathabu na kũrora ũraihu wa kĩhurũrũka kuma harĩa ngari ĩragerera na harĩa ĩngĩharũrũka, ũndũ ũcio ũkairia maitho na ũgekĩra ngoro kĩagago. Kũringana o enyewe nĩ ũkuona ũrĩa mararora, nĩ ũkuona nĩ maretigĩra mũno. Ũkona angĩ nĩ marehũgũra, matienda kũrora na gũkũ kĩanda, marenda gũthiĩ marorete na mwena ũyũ ũngĩ. Mbere kũgera bara ĩno rĩ, ndarĩ na guoya mũingĩ mũno kũringana na ũrĩa ndonaga ngari cigĩthiĩ. Ona in fact he nganda ya gũthirwo na nduthi, ya gũthirwo nĩ ngari yarĩ na nduthi, tondũ gabara gaka nĩ gakoragwo kena ru mũno. Rĩngĩ mũndũ arenda kũ overtake, rĩngĩ turera nĩ kũhetũkana cirahĩtũkana, ũkona nĩ agũthĩrwo hau. My first experience, nilishtuka. Sasa unajua unaona chini hivi, unaona mlima uko chini. Unakupea mshtuko wa moyo. Jamu kagĩa kanini ĩkaneneha angĩ makarara gũkũ. Mũmbĩre wa barabara ĩno ũkoragwo ũhanaine na mũtambũrũkĩre na mwĩnyogondere wa nyoka. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ gĩtagwo C corner gĩgĩtuĩka nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ ũgwati mũno mũharũrũkĩre-inĩ ũyũ wothe wa kilomita hakuhĩ 20 kuona haha nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo yakĩtwo ta ndemwa ya C, ngari imwe na makĩria turera nĩ iremagwo nĩ kwĩnyogonda kũringana na ũrĩa bara ĩikarĩte, na imwe marigĩrĩrio igekora ciumĩte nja wa barabara, na tondũ hatirĩ handũ ingĩũrĩra mwena-inĩ ikaharũrũka gĩthaka-inĩ. O ũguo haretwo rĩ, kahuana tarĩ C, tondũ waingĩra ũguo ona ngari ta ũguo ũngĩrorera harĩa ũguo. Kau no gacunjĩ tu ka riboti ndaya ĩrĩa tũharĩirio nĩ Ann Ngigĩ wa Nyamũ ĩrĩa ĩgũkinyĩra mohoro-inĩ maitũ ma Inooro thaa 3 tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Andũ ethĩ makĩria arĩa matarakinyithia thirikari thĩ mũno makĩria kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mekorete haceke kumana na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ o gwakĩa. Harĩ kiumia kĩmwe andũ ethĩ matanyihĩire 4 Nĩo manyitĩtwo mĩgwate na gũkinya rĩu matiũĩkaine kũrĩa marĩ, ona thengia ya rũhonge rwa IPOA na icoka ciothe cia thirikari kwanjĩrĩria ũthuthuria. Gĩtonga wa Mbui nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Thutha wa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kuongerereka guothe bũrũri-inĩ, makĩria kũrĩ andũ ethĩ arĩa marakinyithia thirikari na twara nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, rũhonge rwa gũthuthuria ũruti wa wĩra wa maabitha a borithi IPOA nĩ maugĩte nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wa ciĩko ici. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA Isaac Hassan augĩte nĩ maamũkĩrire riboti cia kũnyitwo kĩa hinya kwa na kĩana arĩa nĩ Peter Muteti, Billy Mwangi, Bernard Kavuri na ũngĩ ũmwe ũrĩa ũtarĩ ũrakũrĩkana. Igũrũ waguo Hassan augĩte kumana na ciĩko ici maabitha a IPOA nĩ macerete Uthiru, Ngong'u na Embu kũrĩa ciĩko ici irerĩkana kũhanĩka nĩguo kwambĩka ũthuthuria na oho kwaranĩria na bamĩrĩ cia andũ arĩa manyitirwo mĩgwate gũkũ makĩrĩra a Kenya gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho kũrĩ maabitha a borithi arĩa makuoneka nĩ magararĩte watho. Maya mokĩte o rĩrĩ ĩraringa thikũ ya gatano kuma rĩrĩa Muteti na Mwangi manyitirwo mĩgwate gũkũ Kavuri arĩ thikũ ya kana na ndarĩonekana. Ona thengia wa ciĩranĩro ici, bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Nandĩ ĩrakaya kumana na kũra kwa ariũ ao erĩ arĩa morĩte na njĩra ĩna kĩriga. Gideon Kibet ũrĩa ũĩkaine ta Kibet Buru nenda-inĩ akĩhũthĩra nenda-inĩ ciake gũũkĩrĩra thirikari orire mũthĩ wa wakerĩ kiumia gĩkĩ. Waka communicate akasema ashapanda gari anarudi Kikuyu na hakufika. Since then akajaribu by 9 p.m. yesterday anajaribu kumpigia, tunajaribu pia hadi saa hii tunajaribu kupiga masimu offline, hapatikani, no communication, hatupati any communication. Famĩlĩ yake ĩrĩa twaranĩirie na njĩra ya thimũ yugĩte thimũ cia aya erĩ nĩ horu na gũkinyanagĩria na rĩu erĩ matiũĩkaine kũrĩa marĩ gũkũ magĩkũĩra kũnyitwo gwa Kibet nĩ kũrakuruhana na ndũmĩrĩri ciake nenda-inĩ cia X. It's related because I think Kibet hakuwa anakuja Nairobi sana sana. Alikuwa anasema he save on the other side because alikuwa anaona because anapost some things online yenye criticizing government inaweza mfanya maybe akuwa arrested or abducted. Ciĩko cia ũnyitani mĩgwate ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ andũ ethĩ. Kĩũria kĩa nũũ ũranyitana mĩgwate gĩkĩaga anja na oroho andũ ethĩ makĩaga harĩa mangĩcorera mũkururo wa wĩyathi wa kwĩyaria na wa kũhũthĩra wĩyathi ũyũ na njĩra njũru. Andũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ kaingĩ ngumo njũru nĩ tũraga gũtũkĩra ngumo njega? Kĩigua ici, aikari itũra rĩũĩkaine ta Kathiriku gũkũ nĩ Mwea thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kirinyaga makoretwo thabarĩ-inĩ ya gũcenjia rĩtwa rĩa itũra rĩao kuma rĩtwa Tarinduĩku rĩcenjio nginya rĩtwa Green City. Rĩtwa rĩrĩ rĩa Tarinduĩku rĩumanie na wongerereku wa ũnyui wa njohi kũrĩa athuri mathiaga na tari makainũka nacio irĩ nduĩku thutha wao kũhata ndoro-inĩ, na nĩ ũndũ wa marakara atumia ao makiuga itũra rĩrĩ rĩtwo Tarinduĩku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria thutha wa kwaranĩria na aikari a Tarinduĩku, rĩu mareta itũra rĩrĩ Green City ĩta njĩra ya kũgeria gũcenjia mbica ya na hau kabere kũrĩa rĩretagwo Tarinduĩku, amu rĩu nĩ itumĩtwo ĩgatiga gũtuĩka. Ũboreru wa itũra rĩa Kathiriku kana Green City ta ũrĩa aikari marĩcenjetie gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩguo ũtũgucĩrĩirie, ĩndĩ ũngĩũria aingĩ itũra rĩrĩ mariũĩ ta Tarinduĩku. Jamlek Musiri kana Pasta ta ũrĩa oĩkaine ningĩ nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie itũra rĩrĩ, akiuga onake nĩ ũndũ ũmũmakagia kuona tene kuoĩkaine ta gwa Pasta, ĩndĩ rĩrĩa irabu ciaingĩbire athuri makĩanjia kũinũka matarĩ na tari thutha wa gũtuĩka ciabatĩra ndoro-inĩ, atumia ao makĩrĩbatithia Tarinduĩku. Nao rĩtwa rĩrĩ kwa Pasta wakora nĩ tondũ gwetanagwo Pasta rĩathira ona ndiramenya ũrĩa rĩathirire tondũ kũretwa Tarinduĩku kwa Pasta. Gwĩcoka gũkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ gũkĩingĩra corona. Corona nĩbo rĩtwa rĩu rĩagwata biũ tondũ kũrĩa gũtikire na kavio taũni iria ingĩ Kĩmbĩmbĩ, Kĩanyaga, Divatha rĩu gũkĩoneka kũrĩa kwega kwa kwiga nyamũ ĩno ĩretwa njobi nĩ gũkũ kũretwa mabatithia tarinduĩku tondũ nĩku kũranyua mathaa 20 24 rĩu nao rĩtwa reke rĩgwate thing'a nĩ ũndũ wa mĩnyuĩre to kũraura tarinarĩ igũkĩinũka to ikũthiĩ gĩtuĩkangaga rĩu kũu nĩbo rĩtwa rĩagwatĩra biũ. Na ta ũrĩa kũĩkaine atĩ ngumo njũru itambaga ta mwaki wa kĩthaka, Mũciri augĩte nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie kambĩini ya gũcenjia itũũra rĩrĩ kuma Tarinduĩku nginya Green City, na arĩ monekana nĩ gũkũgĩa na ũthii wa na mbere. Kwambĩrĩria kũrorwo nĩ kũ baba angĩtuĩka center aba Kathiriku Green City nĩ ĩratuĩkire center, koguo kĩrĩa tũrathĩnio nĩkĩo mũno nĩ vandũ tũngĩgĩa mũgũnda nigetha twakire cibu. Kĩrĩa gĩatũmire njũke gũkũ nĩ rĩtwa rĩu kũigua Tarinduĩku, ngĩigua Tarinduĩku nĩ kwagĩa kũna kũndũ kwagĩa taũni ĩtagwa Tarinduĩku, no ndoka ngĩkora taũni ĩyo ĩtĩ mĩkawa tĩ ndũĩ no irabu o ũguo ũguo pastor uga na tũtuka tũnini. Niĩ ndoka ngĩambĩrĩria kũrugĩra barĩa barabara, ngĩruga ngĩambarario nĩ Ngai, ngĩũka ngĩkombora, ngĩruga ngĩcoka ngĩakĩra. Na kuona itũũra rĩrĩ rĩthiĩte rĩkĩyũkagĩrĩria tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere, aikari aya maugĩte o kabora aigithia nĩ maranjia gũka, ĩndĩ aingĩ nĩ arĩa magucagĩrĩrio nĩ rĩtwa Tarinduĩku. Rĩtwa rĩrĩ ũũ rĩokire riokete riretete irathimo tondu bau bena thina no bo wega ukagira koguo nigetha riu riambia gucenjia nigetha Green City ioneke riamba rioka gucenjia nogu rikwambia guka gukitonya ukiga utheri ni kwagia guka tumaĩ riu kwina nginya murandi ungi wa irrigation kiria Riagiceru irrigation na to mbeca iringira ni ageni aria ma investire na Tarinduĩku yatuĩka ũguo tondu mostly bingo ya corona nĩyo twathukumire mũno, andũ nĩmathũkũmire mũno arĩa marĩ na biacara rĩu koguo nĩguokire andũ aingĩ na makĩanjia kũiga mawĩra koguo na ndũkĩona tũkuhĩrĩirie na tondũ gwitũ tũgĩũkaga magũrũ no gũkiumĩra kumĩra. Gĩkundi gĩkĩ kĩa athuri 15 arĩa amwe ao nĩ aigithia arĩa mokĩte ica-inĩ ikuhĩ maugĩte ũnoru wa tĩri wa Kathiriku gũtirĩ kĩndũ ũtetekagĩra amu mĩgũnda ya gũkũ gũtirĩ kĩndũ ĩtakũraga. Ũndũ wĩ Tarinduĩku andũ me kĩo nĩ kũrĩ marĩmaga no ngorera athuri aya othe gũtirĩ mũthuri ũtaroneka ena kĩo gĩake, so nĩ tũrĩmaga indo ta biribiri kũna nyanya kambuni ya Free gũkenierwo gũkũ nĩ andũ marĩmaga me kĩo gĩa kũrĩma. No ona gũkĩrĩ ũguo aikari a Green City maugĩte mathĩna ma wagi wa barabara na taũni ĩno kwaga indo ta kĩoro kĩa mũingĩ na kũndũ gwa gũte gĩko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maraigua makĩmacokia na thutha. Tena thĩna gũkũ gwitũ nĩ rami barabara nĩ cite njega tondu kwaura kumira kwina binya matituretere barabara aca tutinacio tuna thina muno wa mabarabara ĩ ni undu matiragituretere barabara matiratuthondekera tumaboire barabara ni iturire no uria woka goka ni ngugani ukubeana barabara ucio akathi tugatigwo ugu riu mathina acio monthe twinamo. Ritana rĩao nĩ kũrĩ aigithia gũka itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo manyite itemi barĩ tabarĩra-inĩ cia ũkũria makĩmerĩra atĩ rĩu tari nĩ ciatigire gũtuĩka na muoroto wao nĩ rĩtwa Green City Kathiriku rĩgacĩre. Mĩaka ya nabau kabere korwo nĩ wokaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũngĩacemanagia na andũ macurĩtie tari ciande makĩinũka ũndũ ũrĩa watũmire itũũra rĩrĩ rĩtwo Tarinduĩku. No nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte macenjetie aikari ma itũũra rĩrĩ nĩ magarũrĩire rĩtwa rĩa gũkũ magagwĩta Green City. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Green City Kathiriku gũkũ nĩ mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thengiũ mũno Masi Wadia nĩ riboti ĩyo. Ũndũ wa kũmakania harĩ arũme acio nĩ atĩ ona tari ciatuĩka matinũkaga magũrũ matheri nĩ macikuaga magatwarĩra atumia ao, ona gũtuĩka itiatumagwo ciaikaragĩra irĩ nduĩku rĩ nĩ mainũkagia matinũkaga magũrũ matheri. Hau ti horu. Mũmbunge wa Molo ũrĩa nĩwe mũikarĩrĩte wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri augĩte a Kenya nĩ mahenirio nĩ ang'ethanĩri a thirikari igũrũ rĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa watũthũrire mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ. Kimani No ugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩyo na kũhana oro ũguo ya andũ ethĩ nĩ yathomithirie atongoria gũthikagĩrĩria mũingĩ hatarĩ kwĩhũra gĩthũri. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Joel Kimani nĩ agĩte na mweke wa gũkorwo na gĩikaro na chairman wa kamĩtĩ ĩyo ya kĩgĩna kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Nĩ ndakũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ ũratwamũkĩra kuma mũciĩ-inĩ wa mũmbunge wa Moro Francis Kuria Kimani, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa finance bunge-inĩ ya gĩbũrũri, tũgĩkĩarĩrĩria ũteti wa mĩaka wa mwaka wa 2024 ũrĩa ũkoretwo na kuona nĩwe ũkĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa finance bill, tũkĩmenya maũndũ marĩa hihi tũharĩrĩirio mwaka ũrĩa ũkĩte. Hatarĩ gũte mahinda, ngwenda tũrike ndereti-inĩ nĩgetha twaranĩrie na mũmbunge witũ kuma gũkũ Moro. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani. Mũmbunge kana mheshimiwa, karibu sana Inoro TV. Kaindirigeithia mwĩroreri na ũkĩmũgeithie. Thengi mũno Ngarana nĩ ũndũ wa na karibu gũkũ mũciĩ witũ wa Moro. Ngwĩhoka nĩ ũkĩheirwo gĩkombe gĩa cai. Karibu sana. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka ũrarĩ na maũndũ maguo. He maũndũ maingĩ mega marekĩkire mwaka ũyũ wa 2024, na tukĩrora kwa mũhano thĩinĩ wa strategic plan itũ ya gĩcigo kĩa Moro, he maũndũ twarĩkanĩire na aikari aitũ a Moro kuma 2017, na tukĩrĩkana na ũhoro wa kwa mũhano ũhoro wa thitima, atĩ tũkĩambĩrĩria ndacagũrwo rĩa mbere 2017, connection ya thitima thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Moro kĩarĩ around 37%, na tũgĩkinya rĩu rĩrĩa tũrakinya mũico wa mwaka ũyũ wa mwaka wa 2024, nĩ tũhote kuongerera connection ya thitima, rĩu thaa ici twĩ around 70%, na nĩ tũratanya gũgĩkinya mwaka wa 2026 nĩ tũgũkorwo twĩna 100% power connectivity thĩinĩ wa gĩcigo gĩothe kĩa Moro, atĩ andũ othe maikaraga Moro o harĩa hothe marĩ, gũkinya mwaka wa 2026 othe nĩ megũkorwo mena thitima. Wa kerĩ, andũ a Moro aingĩ makoragwo marĩ arĩmi, na nĩ kũrakoretwo kwĩna mĩaka thĩinĩ wa hau mĩaka mĩingĩ gũkorwo kwĩna challenge ya andũ kumĩria. Nĩtũgũkorwo tũkũreha ndereti ĩyo na njĩra nginyanĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Nĩ kuma na gĩkeno mwena wa Karurumo, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩrĩa mũhotani wa gĩũthi kĩa Rembesha Maisha kĩrĩa gĩkoragwo ceceni ya Inoro FM acereirwo nĩ ceceni ĩyo thutha wake kũhotana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 5 ũmũthĩ rũcinĩ ndũrũ-inĩ ya gĩũthi gĩkĩ. Mũhotani wa mũthenya ũmũthĩ nĩ Joseph Karori wa ũkũrũ wa mĩaka 45, na kwao mũciĩ nĩ itũũra-inĩ rĩa Karurumo, na akoretwo akĩruta wĩra wa ũtereba wa rori ya gũita maĩ barabara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gwakwo ya Mau Mau mwena ũcio wa Kangema. Mũmemerekia wa Inoro FM Mwarimũ Mũcwe nĩ anĩirie na mũhotani ũyũ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũkũheanaga ciringi mirioni 5, mũkenya wothe auma na rũtha rwa gũtha nĩ gĩũthi-inĩ kĩa Rembesha. Rĩrĩa njĩkire draw yoirwo nĩ mũthuri ũmwe, anjĩra araka barabara ĩno ya Mau Mau, barabara ĩno ĩrakwo haha nĩ mũchaina, na nĩwe ũyũ kwerwo atĩa? Ĩĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, wĩtagwo atĩa na ũiguire atĩa wona ndagwĩtĩra ciringi mirioni 5? Ha marĩtwa njĩtagwo Joseph Karori Mũiga, na nĩ ngenire mũno tondũ ndũrĩte njũthĩte gĩũthi gĩkĩ, na gĩũthi gĩkĩ mũndũ othaga akirĩte, mũndũ ndothaga akiugaga, tondũ na arĩa tũrutaga wĩra nao rĩ mekũnjũragia ũthire thaa cigana, ndamera ĩĩ niĩ njũthire thinacara ĩ, tondũ njũkĩrire thinacara ũmũthĩ tuma tũingĩra wĩra thinacara na nuthu, no thinacara na twendire ndotha rĩa kerĩ ndakora ithuothe hakuhĩ ithuothe gũtirĩ ũtegũthĩte, no rĩu niĩ rĩ Ngai nĩ anyonekanĩire na ndauga nĩ wega. No hĩndĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũcwe ĩ, hĩndĩ ĩrĩa njiguire thimũ ĩkĩrĩra ndoya rĩ, tondũ nĩ gacai ngũnyuaga na cabaci kamũkage na rũgongo rĩ, ndoya thimũ ndauga haro, ndaigua ĩhĩ nĩ mũcwe, niĩ nyambirie kũinaina tondũ kũigua tu nĩ mũcwe na mbeca iria ikũrĩagwo niĩ ndinaririkana nĩ ngiri igana kana nĩ mirioni 5, nyambirie o kũinaina kũigua tu rĩtwa mũcwe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wakorwo na higa ceneni thĩinĩ atĩ no ũhotane, na nũĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ wahotana? Niĩ thĩinĩ wakwa ĩ ndĩ kĩũndũ njiguaga nĩ ngarĩa mirioni 5, ona hĩndĩ ya gũgũthagwo ngiri 500 kana 300 kana mirioni 3 ĩ, ũgakorwo nĩ ngũthĩte ngauga hatikĩrĩ na thĩna ĩ, niĩ njiguaga ngarĩo mirioni 5 na ngaiganĩra, no ndĩna hinya na nĩ ngĩaga hinya tondũ hena mwanake mũrata wakwa mĩaka ya tene twarutaga wĩra nake wa boda boda wa haha kĩanda kĩrure. Nĩ tũcemanagia akanjĩra, ĩ mũndũ witũ, tũbeca tũrĩa kamenya nĩ twanjũkĩririe ĩ, na nĩ njokagia ngatho mũno nĩ ũndũ wake. Nake Ngai nĩ anginyanĩria nake ũmũthĩ, na mwanake ũcio tondũ arĩ o haha ũguo rĩ, no ndĩhoe nĩ ũgwĩtĩkĩria arie. Reke oke muthuri mwega toka, ndĩrenda ũrũgame haha atĩ we nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro na wetĩirwo nũ na kwarĩrĩ? Kwarĩ mweri wena, mweri 21, ndetĩirwo nĩ mũturi wa mũirũ 1 mirioni na ndathakĩte o rita rĩmwe tu. Rĩu ona ũmũthĩ ndoka, rĩrĩa njiguire kĩroko atĩ Karũri nĩ ahotana, ndoka kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre nĩ ciama, na nĩ manyonia thimũ-inĩ yake mbeca nĩ atũmĩrwo 500,000, na ndakiuga nĩ asante sana na congratulate Inoro nĩ ũrĩa rĩtũkĩrĩtie ithuĩ mũno andũ anini, nĩ rĩtũkĩrĩtie na njĩra nene. Gĩũthi kĩu nĩ kĩama kĩu gĩtagwo Rebesa nĩ kĩama, na mũndũ akae gũthaka ena guoya. Ũguo nĩguo mwaga ũikaire kũrĩ arĩa mahotanĩte. Twamba tũikĩrie gũkinya hau tũkinyĩte, ona twacokeria tũgũtwara iharo-inĩ. Twacokeria tũgũtwara iharo-inĩ. Mĩaka-inĩ ya na hau kabere, mathako mathukuru-inĩ matiganĩte makoragwo marĩ matare, ũndũ ũrĩa watũmaga arutwo aingĩ mathukuru-inĩ kwaga gũkorwo magĩkĩrĩra mathako na ũritũ, kuona matiĩyũkagio na njĩra ndikĩru. No kumana na gũka kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC, nĩ kũgĩte na mĩthako ngũrani ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũiyũkio mathukuru-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro kuma Kĩrĩnyaga, Boni Thuku, nĩ arathathaũra makĩria ciĩgiĩ mĩthako ĩrĩa yanjĩtie gũkorwo ĩkĩiyũkio na njĩra nene mũno makĩria mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Kuma mũtaratara mwerũ wa CBC wanjie gũkũ bũrũri-inĩ, namba nene ya arutwo makoretwo makĩiyũkia mĩthako na ũritũ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga njata ciao ikorwo igĩcangarara matũũra-inĩ nginyagia ikĩro-inĩ cia nja wa mabũrũri. Na kwa mũhiano, thukuru-inĩ wa Good Shepherd Kĩrũgũya, arutwo marĩ mĩtaratara-inĩ ya kũhumbwo thũmbĩ cia mĩthako na karate na gĩkĩro kĩa mĩcibi, thutha wao gũkorwo matoretie mathako maya na ikĩro cia gĩbũrũri oro hamwe na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa arĩ kĩonereria atĩ mĩthako ĩno nĩ ĩiyũkĩtio nĩ arutwo na njĩra nene. Umanĩte na importance kana maciaro mega ma CBC. So ndĩramũria inyuothe boys, mumeona nĩ muona kwĩna competition. There is competition from lower, kuma twana twa grade 1 2 3 nginya class grade 8, kwĩna competition. Reke ithuothe tũnyitanĩre. Ataaramu magĩtarĩria atĩ mũthako ũyũ ũrateithĩrĩria arutwo na njĩra ya kwĩgirĩrĩria hĩndĩ ya ũgwati, ũndũ ũrĩa ũtangĩonekire na hau kabere. It has been a good game because it helps someone to be able to think and be able to exercise their brains. And I am very happy. Ugĩte atĩ mĩthako ĩno nĩ ĩrateithĩrĩria kwandandũra meciria ma arutwo a mĩaka ya thĩ, na ũndũ wa mwanya nĩ atĩ aciari nĩ makoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa kwenda kũmenya mwana wake kĩrĩa angĩona mathomo-inĩ maya. Aya nao marĩ arunao kuma mũthako-inĩ wa chess na ũrĩa ũkoretwo ũgĩthomithio mathukuru-inĩ, ataaramu makiuga atĩ mũthako ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ wa kũnora meciria ma arutwo makahota gũtua matua mao oro hamwe na gũtuithania macira. Mwaigua cia 40 nĩ igathiĩ competition na mathukuru maingĩ nĩ tũngĩmoria moe chess ta mũthako. Nĩ mũthako ũteithagia andũ nginya ũhoro wa mathabu na ũhoro wa discipline, tondũ makorwo na discipline na gwĩciria mũno, na mũndũ ũrĩa arathaka agĩciragia, nginya meciria make nĩ makũraga, magateithĩka nginya kĩmathomo. Marauga atĩ mũthako ũyũ nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega kũrĩ arutwo arĩa makoragwo magĩka wega mathomo-inĩ ma mathabu na sciences, aciari makĩhĩmbĩria ikinya rĩrĩ na njĩra ya kuona atĩ nĩ mathako maya nĩ mateithagĩrĩria oro hamwe na mũthako wa mũbira wa magũrũ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkwo wega. So this game is won by either one making a check. And when you're talking about a check is where the opponent cannot move, cannot, is forced to make a move. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya, kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio, Boni Thuku, nĩ riboti ĩyo. Nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũgũcemania rĩngĩ ona cihanda thaa 3. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tuma hamwe na Tracy Wairimo harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.